We, thutha wa Gachagua kuonio matharau harĩa Ihora Stadium, njukua-inĩ nĩ Martin wa Janet nĩ kũmoreria microphone na kwaga kũmũreka arie, auma hau athire makiri na makiri ma andũ a Mũrang'a mamũbuata makĩmũinagĩra. We, na ngemi na ndũhiũ makiuga Gachagua witũ. Ina haha othe maumire stadium mauma kĩharo-inĩ mathiĩ gũtũnga Gachagua kumagaria, makĩoya mavideo makĩmũgeithagia makĩmũinagĩra. We, tainĩ andũ matigania Martin wa Janet harĩa guo magongona make stadium-inĩ, mathiĩ gwĩ Gachagua barabara-inĩ kũmũinĩra. We, kaĩ nĩ mwende village ũyũ nĩ andũ kaĩ tainĩ, reke tũigue haha kana nĩ araria. We, Mũrang'a anga matirĩ itherũ andũ a Mũrang'a, metumia ndigi magũrũ. Niĩ rĩ ndigĩtagwo Nyandarua Guy kuma kũrĩa kwa waru kũrĩa Kinangobu kwa Wakirumba. Ndamũhoya mũsubscribe.